Nĩ mahenya ma maithikiri marĩa makũrĩkanĩte ta Madaraka Cycling Challenge marĩa matabanagĩrio barabara-inĩ ya Nyoka Nyoka kaunti-inĩ ya Murang'a. Maya arĩ macindano ma mwaka wa mũgwanja. The whole aim of the race is to commemorate our freedom fighters. We don't really have anything from a cycling dimension to commemorate the struggle that was fought for the independence of Kenya. Nĩ tuonete ũkũria mũnene wa sport ya gũteng'era kwa mĩithikiri over that time, na appeal itũ nĩ tũngĩhota kũnyitanĩra tũrĩ ithuothe ta thirikari nene na cia county na ma MCAs aitũ, no tũhote gũkũria ĩno makĩria. Paul Lomuria nĩwe ũhotanire mwena wa arũme thutha wa gũthiĩ kilomita 73 na mathaa 2 na ndagĩka 10 na sekendi 3, gũkũ mwena wa atumia Balba Krama akĩhũthĩra mathaa 2 ndagĩka 42 na sekondi 45. There's people walking, there's vendors with their stands, so you can't really easily bike around Nairobi. There's very little awareness of cars. The route is not friendly, but it's a climber stage. If you're a climber, you can do well. Yeah. Macindano maya marehaga hamwe ateng'eri kuma mabũrũri ngũrani kũrĩa morĩtie thirikari gũtua mũthako ũyũ wa kĩbũrũri na makĩria gũthondeka mabarabara kũrĩa ateng'eri mageragĩra, gũkũ nao atumia makĩũrio kũnyitaga itemi macindano-inĩ maya. We race as we train, so I'm doing it for training, and for me, I like to get more we get more ladies into cycling. Nawaambia waweza kuja wajaribu hata hao. Ngĩribotera Inooro TV kuma barabara-inĩ ya Nyoka Nyoka, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.